Mihang'o nĩ mĩingĩ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ mĩena ya icagi-inĩ cia Naivasha na Kui, Akenya makĩhĩka gũkinya mbere ya gũkũ mũhatĩkano wa ngari ũkĩoneka barabara-inĩ, aingĩ nao gĩthogora indo iria marebanga gũkaruga na na thina muingi muno andu maragerera ni tondu irio ni ciukite bei ya iguru muno, andu makaremwo ni kugura irio na kuringana na uria kurathiru to mbura ni raurire gutire kindu ki mugunda mundu angihota kuoya, koguo kwina thina ni tondu kugura irio ci iguru, maundu mothe me iguru. Ihinda riri ria Christmas ona meharĩrĩria maya magĩkwo kanitha-inĩ kũrĩa tereire gutabania magongona ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mũhonokia na mararanja, angĩ matirĩ na gwĩka tiga gweterera mumi na nja nĩguo magaĩrwo kĩnini kĩrĩa mangĩona gĩa kũrĩa. Maũndũ-inĩ maitũ mothe tukioya Gavana wa Kiambu akĩgwatia mũtĩ wa Christmas na kũhũthĩra obithaa a kaunti akĩheana irio kũrĩ arĩa matangĩhota gũkũngũĩra kumana na mathĩna ngũrani. Nĩ gavana ũrĩa Christmas wega muhoera Ngai atũre agaciire na thiĩ mĩaka ĩrĩ tegũtarĩka. Kũrĩka wega mũno nake ndamũgicĩra na bamĩrĩ yake yothe ndamagicĩra onao Merry Christmas and Happy New Year. Tukenete mũno tondũ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie na rĩu nĩtuona mũgate wa thikũ igĩrĩ, tukera Mwathani amũige wega na muongerere nyingĩ. Kusukuru mimi nimeitwa gĩkũ nĩ njetetwo kũndũ na ndona kũndũ kũu nĩ kũraihu mũno, nĩkĩo ndĩracaria ibarũa, ndona mbia nĩ ngũthiĩ kũrĩa thigũkũ kũu ndĩretetwo na nĩ kũraihu mũno nĩ Naikuru. Ndĩreciria ona ndona gũkũ no ngũrĩa gũkũ. Matũra-inĩ nakuo atongoria ta ma MCA, ahunjia na andũ a wendi mwega makĩgayana irio na arĩa akũrũ na arĩa marabatara gũteithio nĩguo kũgemia mũthenya ũyũ na gĩkeno na thayũ. Nĩ tondu wa kũmenya nĩ metereirwo nĩ nditi ya Januari ya cukuru, koguo kwĩna ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa matũra, na rĩu nĩkĩo ũrona andũ matirahota kũmĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondu kwĩna ũritũ wa mũtũrĩre, indo ciothe ci igũrũ,